Nĩndakũgeithia wĩ mwega thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitana na niĩ mũthenya ũngĩ wĩ mwega Ngai atuĩkĩte wa gũtũrathima naguo ndĩna mwĩhoko harĩa hothe ũrĩ Ngai nĩakũmenyereire na ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo nĩtwarĩkia twĩ Genesis 50 nĩrĩo ibuku rĩa mũico rĩa Genesis na Genesis 50 yaragĩrĩria gĩkuũ kĩa Jakubu na Jusufu. Gĩkuũ kĩa Jakubu nĩtũgũkĩona ũrĩa kuo rĩatigire auga na Jusufu gĩkuũ gĩake na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ andũ arĩa maranjoinire family ĩno Ngai arotuĩka wa gũkũrathima kuma ngoro-inĩ yakwa ndĩ mũkenu mũno makĩria na welcome thĩinĩ wa family ĩno. Now reke tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Genesis 50. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ owe ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ ombire indo iria ciothe tuonaga na maitho na iria tũtonaga ndoka mbere yaku ngũnyihĩrie mũno makĩria ngĩhoya favor ya gwĩtĩkĩrĩka ngĩthoma kiugo gĩaku he ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Baba no ũtuĩke wa gũteithia andũ arĩa marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kũmateithia na gĩtuĩke gĩa kũmatongoria Mwathani ugaga kiugo gĩaku nĩ tawa wa kũmũrĩkĩra andũ njĩra Baba ndahoya ũtũmũrĩkĩre thĩ harĩa ikinyĩte Mwathani mũndũ ndarona wega ũmwe no twarora na kũrĩ we nĩtuona mawega maingĩ mũno twĩkĩire tondũ gũtũkĩria ũtũhe ũgima wa mwĩrĩ cio nĩ irathimo ciaku despite indo iria tweriragĩria cia thĩ ĩno cia gũthira ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩheo kuma kũrĩ we Baba na mĩhũmũ ya muoyo Baba ngahoya ũtuĩke wa kũririkana andũ aya maratuĩkire kũnjoini family ĩno Ngai Baba ũromateithia matuĩke a gũkũmenya ũrĩa ũngĩenda marokire haha gũthikĩrĩria kiugo gĩaku ndakũhoya tuhe ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we no tũtongorie mwaka ũyũ wa 2025 na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo nĩ ũkoretwo naniĩ kuma Genesis 1 nginya Genesis 50 Baba ndĩna mwĩhoko atĩ natuoerera ibuku rĩu rĩngĩ Mwathani rĩa Exodus na ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho amen amen and amen. Tũthome Genesis 50 ĩrauga atĩrĩrĩ nake Jusufu agĩkĩgũithia thĩ mbere ya ithe akĩmũrĩrĩra na akĩmũmumunya ningĩ agĩcoka agĩatha athondekani arĩa marĩ ndungata ciake mathondeke mwĩrĩ wa ithe Israeli nĩguo ndũgabuthe nĩ ũndũ ũcio athondekani makĩmũthondeka handũ wa ihinda rĩa thikũ 40 koguo nĩ mwaerewa atĩ Jakubu nĩ akua na nĩ gwetwo andũ arĩa mathondekaga mĩĩrĩ ndĩgabuthe na nĩ mwĩrĩ wa Jakubu nĩ wathondekwo nĩgetha magĩe na ihinda rĩa kũmũcakaĩra tondũ rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩabatarainie rĩa gũthondeka nao andũ a Misiri makĩmũcakaya matukũ 70 andũ a Misiri mamũcakaire 70 days namo matukũ ma kũmũcakaĩra magĩthira Jusufu akĩra kĩama kĩa Firaũni atĩrĩ angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩte maitho-inĩ manyu-rĩ njarĩrĩriai kũrĩ Firaũni mwĩrei atĩrĩrĩ Baba nĩatũmire ndĩhĩte na mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩrĩ ndĩ hakuhĩ gũkua na ndakua ũgathika mbĩrĩra-inĩ ĩrĩa niĩ mwene ndeyenjeire bũrũri-inĩ wa Kana rĩu reke nyambate thiĩ ngathike baba na nĩngũcoka hũndũke. Nake Firaũni akĩmũtũmanĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ ambata ũthiĩ ũgathike thoguo o ta ũrĩa atũmire wĩhĩte nĩ ũndũ ũcio Jusufu akĩambata agĩthiĩ gũthika ithe. Part 7 nĩyo ĩkoragwo ĩ njega. Nao anene othe a Firaũni ndĩrenda ũkururĩre Jusufu aumĩte ndĩrenda ũririkane rũgano rwa Jusufu ũrĩa akoretwo hauma njera agoka akaheo gĩtĩ kĩnene mũno nĩ Firaũni ta igua andũ arĩa mathiĩ kũmũtwara mathiko mababa anene othe a Firaũni magĩthiĩ nake na andũ a gĩtĩo othe a kĩama kĩa Firaũni na andũ arĩa atĩĩku ndĩrenda ũkũrane kwĩ o andũ nĩ marĩ andũ ngũrani kwĩna andũ atĩĩku kwĩna andũ a gĩtĩo kwĩna andũ a kĩama gĩa Firaũni na kwĩna andũ anene na to ũguo tu na andũ atĩĩku a Misiri othe o hamwe na andũ othe a nyũmba ya Firaũni nĩ nyũmba ya ũthamaki
othe na ariũ a ithe na arĩa othe marĩ nyũmba ya ithe, no ciana ciki na ndũũru ciao cia mbũri na cia ng'ombe ciatigirwo Gosheni. No cio tu ciatigirwo, indo icio ingĩ andũ acio angĩ othe makĩambata gũthiĩ gũthika. Thigari cia ngari cia ita na cia mbarathi onacio igĩthiĩ nake. Kĩarĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ. Nao makinya ihũgũrĩro-inĩ rĩa ngano rĩa Atadi hakuhĩ na Jorodani, makĩrĩra manĩrĩire marĩ na ruo. Na hau Jusufu agĩcakaĩra ithe matukũ 7. Koguo makinya ihũrĩro-inĩ rĩu rĩa ngano maikarire hau for 7 days. Na rĩrĩa Akanani arĩa matũraga kuo monire macakaya macio hau ihũrĩro-inĩ rĩa ngano rĩa Atadi, makĩrana atĩrĩ, andũ a Misiri marĩ na igongona rĩa macakaya ma kĩeha, na nĩkĩo handũ hau hakuhĩ na Jordan hetagwo Aberi Mizraimu. Nĩ ũndũ ũcio ariũ a Jakubu magĩka o ũrĩa amathĩte, makĩmũkua makĩmũtwara bũrũri wa Akanani na makĩmũthika ngurunga-inĩ ĩrĩa yarĩ gĩthaka-inĩ kĩa Makipela hakuhĩ na Mamure, ĩrĩa Efraimu agũranĩire na gĩthaka kĩu kĩrĩ handũ ha gũthikanwo kuma kũrĩ Efironi ũrĩa Mũhiti. Thutha wa gũthika ithe, Jusufu agĩcoka Misiri hamwe na ariũ a ithe na arĩa othe mathiĩte nake gũthika ithe. Koguo mamũthika, no gũcoka Jusufu ecokeire wĩra-inĩ, ecokire rĩu gwa Firaũni. Na rĩrĩ, ariũ a ithe monire atĩ ithe wao nĩakuĩte, ithe wao nĩakua, makiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Jusufu atũiguagĩra ũiru na atũrĩhie maũru marĩa mothe twamwĩkire. Imagine, iyo nĩ mĩaka ĩigana na andũ acio matirĩ mariganĩrwo. Andũ acio matirĩ mariganĩrwo nĩ ũrĩa mamwĩkire. But he ũndũ ũmwe ngenagĩra nĩ Jusufu. Jusufu ndarĩhagĩria, ona nĩamerire, nĩakũranire. I guess Ngai nĩamũheire knowledge ya gũkũrana atĩ maũndũ marĩa mothe ageragĩra nĩ ũndũ wa wendi wake. Nĩ ũndũ ũcio magĩtũmana kũrĩ Jusufu makiuga atĩrĩrĩ, thoguo atanakua nĩatigire oiga atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũkera Jusufu, ndagũthaitha mũrekere ariũ a thoguo mehie na mahĩtia marĩa mekire, nĩ ũndũ nĩmagwĩkire ũũru mũno. Na rĩu twagũthaitha wohere ndungata cia Ngai wa thoguo mehia macio. Na rĩrĩa ndũmĩrĩri yao yamũkinyĩire, Jusufu akĩrĩra. Oh my, Jusufu nĩarĩ na tha nyingĩ mũno na ciana ici ciao nĩaciendete, nĩ kũrĩra arĩrire ndũmĩrĩri yao yamũkinyĩra. Ariũ a ithe magĩcoka magĩthiĩ kũrĩ we, makĩgũithia thĩ mbere yake, makiuga atĩrĩrĩ, tũrĩ ngombo ciaku. No Jusufu akĩmera atĩrĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, kaĩ niĩ akĩrĩ niĩ Ngai? Nona Jusufu nĩarakũrana ũndũ, maũndũ maya mothe marathiĩ mũtũrĩre-inĩ wake nĩ favor ya Ngai. Akĩmoria, niĩ tarĩ niĩ Ngai, inyuĩ mwacirĩte kũnjĩka ũru, no Ngai anjĩrĩire ũndũ mwega nĩguo akinyanĩrie ũrĩa kũrekĩka rĩu. Good. Kũrũrĩra hau nĩamera gĩtũmi nĩkĩ gĩathire na mbere. Wow. Ũhoro wa kũhonokia mĩoyo ya andũ aingĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũtigetigĩre, nĩndĩmũheaga irio cianyu na cia ciana cianyu. Nake akĩmomĩrĩria na akĩmarĩria wega. Nĩamarĩria wega, ngoro ciao nĩciakena, nĩgũkorwo megwĩciragia nĩ ũndũ wonene ũrĩa wothe naguo rĩ, ahota kũmatua ngombo, kana ahota kũmatua ngombo, ahota kũmeka ũru, ahota kũmera na ndakamateithia rĩngĩ, no nĩamera atĩrĩrĩ, ti niĩ Ngai, na ũndũ ũyũ wekĩkire nĩ ũndũ wa mwenyendirie, nĩ ũndũ wa ũndũ wa ũmũthĩ. Nona maũndũ marĩa marekĩka nĩguo kwĩna ng'aragu, nĩ ũndũ ndaharagĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũgũka. Koguo nawe no ũkorwo ũkĩgerera ũndũ, Ngai agĩkũharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũgũka. Koguo nĩkĩo tugaga ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Jusufu agĩikara Misiri hamwe na andũ othe a nyũmba ya ithe. Atũrire muoyo mĩaka 110, mĩaka 110 nĩyo Jusufu aikarire muoyo.
na akiona ruciaro rwa gatatu rwa ciana cia Efraim ona ciana cia Makiru mũrũ wa Manase ciaciarwo nĩ ciaigĩrĩirwo maru-inĩ ma Jusufu. Wow, nĩonire njiarwa ciake. Ningĩ Jusufu akĩra ariũ a ithe atĩrĩrĩ, ndĩ hakuhĩ gũkua. Ihinda rĩa Jusufu rĩa gũkua nĩ rĩakinya. Ndĩ hakuhĩ gũkua, no rĩrĩ ti-itherũ Ngai nĩ agoka kũmũrora, amũteithie na amũrute kuma bũrũri ũyũ, amũtware bũrũri ũrĩa erĩire Ibrahimu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. Nake Jusufu agĩtũma ariũ a Israeli mehĩte na mwĩhĩtwa, akĩmera atĩrĩrĩ, ti-itherũ Ngai nĩ agoka kũmũteithia, na hĩndĩ ĩyo yakinya no nginya mũgakua mahĩndĩ makwa kuma kũndũ gũkũ. Nĩ ũndũ ũcio Jusufu agĩkua arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 110 thutha wa kũmũthondeka ndakabuthe, makĩmũiga ithandũkũ-inĩ rĩa gũthikwo narĩo o kũu Misiri, o ithandũkũ rĩu rĩkĩigwo kũu Misiri. Koguo nĩ athondekerwo ta baba wao ndagabuthe, tondũ nĩ amerire mehĩte matikanatige mahĩndĩ make kũu Misiri, matikanatige mahĩndĩ make kũu Misiri, magathiĩ na mahĩndĩ make mamathike. Kwĩ mbĩrĩra yagũrirwo nĩ Ibrahimu, ĩyo nĩyo yaugire famĩlĩ yake ĩthikagwo kũndũ kũu. Na nĩ twarĩkia Genesis 50 na twamĩrĩkia wega mũno makĩria, na atĩ ndũkerĩhĩrie. Ona mũndũ angĩkana gwĩka ũndũ mũũru, ona wĩkwo ũũru nĩ mũndũ ũgũkuhĩrĩirie mũno, mũthomagĩre verse ĩno ũkamwĩra atĩrĩrĩ. No Jusufu akĩmera atĩrĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, kaĩ niĩ akĩrĩ niĩ Ngai, atĩ nĩgetha ndĩrĩhĩrie, kaĩ niĩ akĩrĩ niĩ Ngai. O ũguo tu, kameraga niĩ tigũkũ, yani mimi tigũgwĩka ũndũ mũũru, tondũ niĩ ti niĩ Ngai. Ndĩ mũkenu mũno makĩria, ngacokia ngatho. Nĩguo twathoma kĩambĩrĩria na nĩ yathira. Ndĩ mũkenu mũno makĩria, na reke tũhoe tũkĩrĩtwo nĩ twarĩkia Genesis. Ngai o we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, thengiũ mũno makĩria nĩ ndatuĩka wa kũruta na gũthoma Genesis, na baba ngagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũmenyo ũcio wothe ndamenya umanĩte na kũrĩ we, nĩwe wandeithia nduĩke wa kũmenya. Ngai, kiugo gĩkĩ ona kĩngĩkanagwetwo ndĩ harĩa hothe ngakorwo, nĩ njũĩ nĩ ngamenya verse ĩyo, nĩ ngaririkana kiugo kĩu ndagĩthomete ibuku-inĩ rĩa Genesis. Na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ watuĩka wa gũtũtongoria nginya twatuĩka kũrĩkia Genesis ĩyothe. Mwathani, ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũgũthiĩ, Ngai, reke tũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ũtũtongorie, na mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ ũromũtongoria no mwĩke ũndũ wa magegania, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Bye bye.